Uthiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthigi wa ruriri nie njitagwo Ndungu wa Mburu ino ni tafarira ya iri kiratha tukurehagira tafarira no tuno Wangeci wa Kariuki na ni twakiingira thiini wa itina ringi na rire na itina ria gukorwo twina ndereti ya muthenya wa umuthi ino ni ndereti ya Shararuko thiini wa studio twina MP wa Kuria Juja wa Kape twina mheshimiwa wa Kuria Gatundu no ndiramenya ritwa ria kumwe mburi ndakora guo hitie riu aguri amaye tukie kuri o mburi neguruta mburi tuma Wanjiko wa Kibe na twina wa matha kuma kuria mwetha wa Githumburi ni ngatho muno ni undu wanyu gukorwo mugiuka rucini ruru na turenda uingire thiini wa ndereti ino muthenya wa ira muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka niwe Wafula Chebukati muthenya wa ira iyo ni akorirwo akiuga ati tugakorwo tugitabania githurano giki githurano gia gucokera gia president gigakorwo gigitabanio mweri 17 naguo muthenya wa ira turakorwo tukigua mwena wa mung'ethaniro utongoretio ni Raila Odinga ukiuga ati gutigukorwo na githurano angikorwo maundu maria meho mugwanja akoretwo akiuga tukoiga ati muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka niwe Wafula Chebukati eka twambe tuthikiririe uria korakorirwo kihanika muthenya wa ira kamwira tuthiete na mbere na ndereti. There's no harm in pushing the exams by 2 weeks. The children are not going to die. Ino ni miario iretuhukirwo ni mutongoria wa ngwataniro ya NASA Raila Odinga akiregana na itua ria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ria gutangatha tariki 17 mweri wa 10 ariguo githurano kia president gigacokerwo. Kumana na miario yo anyiti itemi sekta-ini ya githomo ni makomithetie riendekithia ria Raila Odinga makiuga ikinya tariu ni ria guthararia mutaratara wa igeranio cia bururi. Ni kuria andu agima a bururi uyu rekei tu tureke ciana cikorwo na ihinda riao ria gwika kigeranio. Turaririo horo wa ciana makiria ma milioni 10 tondu kwina aria magwika igeranio ciao cia end of terms na ona cio cikire na bata na kwina ciana makiria ma milioni 1.6 aria mareka kigeranio kiao gia KCPE na KCSE. Makiaria na andikia mohoro anyitite miaya ni moriria ateti matie makiria ma ciana milioni 1 iria ciegereirwo gwika igeranio cia bururi. Kigeranio giki ni gikorwo kina bata muno he mwana ucio kiumbe ona nginya hari aciari na muhiriga wa mwana ucio. Reke tuge atiriri tima ona hanini gukorwo ithuĩ ni tugukorwo tugithĩnia mwana ucio mahinda maria atanyite gukorwo agika kigeranio. Reke itu tuhe ciana citu kahinda kega ga gwika kigeranio. Mwena-ini wake uri urari muikariri giti wa kamiti ya bunge igie githomo Sabina Chege ni uritie Raila abe amenye murigo munene uria ungigumina ciana o ndumwe na aciari angikorwo riendekithia riu no rikinyanire. And the big question we ask ourselves is whether the opposition leader has ever sat for an examination to know the emotional process one goes through. And a delay of examination paper even for a few minutes or 1 hour would cause a lot of psychological torture to our children. Ihinda-ini riu Chege ni ugite o marita atongoria a kiama kia Jubilee ni makuregana na itua o riothe ria gucenjia mutaratara wa githomo kumana na githurano kia president. Moving the examination even for 2 weeks, it also affects our parents, it also affects the school fees because they need to add up and top up, especially for the children who are in boarding schools, even for the ones who are in day schools. And so as responsible citizens, we kindly ask the opposition leader to refrain from politicking about education. He also needs to tell us and tell this nation what he knows about the assaults that are happening in the schools. Muthenya wa ira Minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i ni reketi hoya kuri kamiti ya IEBC itafanyia githurano kiu mbere ya tariki 17 mweri wa 10 thiko 6 mbere ya kigeranio gia KCSE kwambiriria. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau. Uguo niguo kurahanaga muthenya wa ira ngucanio gatagati ka ngwataniro ya NASA na arimu na Minister wa Education we Fred Matiang'i thutha wake gukorwo akiuga no ende muno githurano kiu gikorwo gigikwo kamwira wa mweri 17 mweri wa Oktoba nigetha ciana cikorwo cikirikitie gukorwo cigika igeranio thikũ 60 kuma hindi iria High Court kuma hindi iria Supreme Court kana igoti ikaru riakorirwo rikiheana maumirira ma uria makorirwo magicira kana maumirira ma cira thikũ 60 cirathiraga mweri 1 mweri wa November noguo ni gatagati gakorwo gatagati tu wa hindi iria ciana cigakorwo cigika igeranio cia KCSE turenda unyitanira na ithuĩ thiini wa ndereti ino
kiuria gitu ni atiriri we ni ukuona ari wega gukorwo ati hihi no turugamie ithurano no turugamie igeranio cia ciana na wiki igire kana ciumia igire nigetha tukorwo tukihota gukorwo tuthuthuritie na tugakorwo turikitie maundu maya ma ithurano we ni ukuona uguo ari wega araniria na ithuĩ namba ni kibugu 7 inya kibugu 2 1 2 inya 5 kana 6 kana 7 kana tuhurire na namba ya Airtel kibugu 7 3 5 7 inyanya inyanya 7 6 Raila Odinga araugire ciana citingĩkua angĩkorwo gĩthurano no angĩkorwo igeranio no cikorwo cikiamba cirugamio na ciumia igĩrĩ na nĩ ũhoro wa ciana citingĩkua inyuĩ mũkuona atĩa no kwanjĩrĩria anyanjĩrĩria cikwaga gũgĩkua tondũ rĩu hĩndĩ ĩno gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo rĩ marahingire mbere nĩgetha twĩke ithurano niguo kũrathire mamba kũhingithio mbere ya wiki ĩmwe nĩgetha twĩke ithurano rĩu ningĩ hĩndĩ ĩno ningĩ macoka cukuru rĩ koragĩa na petition ningĩ tuge ithurano matigeka na maraikarire kahinda kau gothe mũciĩ ũguo na kũrivaici kũrĩa marakoretwo makĩrivaici rĩ mwana ũcio nĩ kũmũtocha ũramũtocha nĩ kũmũhihinya na rĩu rĩ angĩkorwo bũrũri ũyũ no wathĩkire nĩ andũ mena gĩthomo bũrũri ũyũ andũ matarĩ athomu nĩguo ũrona kinya mĩrimũ ĩtarĩ na kũrĩa rĩ ũguo nĩ ona twa kũmoraga ĩte mũndũ nĩ wamũraga kaũndũ tondũ mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo kĩgeranio kĩu kĩgeranio kĩu nĩgetha amenye harĩa arũgamĩire nĩgetha ahote gũthondeka maica make na mbere tondũ na ithuĩ aciari rĩ tũrarĩha nĩgetha mwana ũcio ahote kwĩrũgamĩrĩra na akoragwo ena ga certificate kau ona akorwo arĩ na D no andũ aingĩ rĩ nĩ arĩa marĩ na D- magĩthiĩ gũthomera racio na ndiũka no nyende kũmenya Raila arĩ na point cigana magĩthiĩ gũthomera racia na tondũ nĩ wa family icio cia kũrĩa igũrũ rĩ tũratwara ciana citũ South Africa na kũrĩa kũngĩ tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno mbeca ati ithuĩ nĩ tũramenya ndoiga ithuĩ ateti zero generalize ithuĩ tũreta ma elites na icio elites ũngĩ marora rĩ angĩ marĩ na D no tondũ ithe na nyina arĩ na mbia agĩtwarwo Randani agĩtwarwo kũrĩa kũngĩ na nĩkĩo ona makĩaria wana ũkona mũndũ ona material araruta kanua ti mũndũ ona wĩna gĩthomo no retwo engineer nĩguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũthomeire na gũkũ mĩtahato kana gwaku Juja kana gwaku Gatũndũ thukuru kũrĩa ndathomeire atĩ ona kĩrathi kĩu ona desk ĩrĩa ndathomagĩra ĩrĩ oha na gũtirĩ ona rangi ona MP nĩ ngũmũ challenge gũtirĩ ona rangi wĩkĩrĩtwo mwana ũcio gĩthomo kĩu gĩake kĩna value gũkĩra arĩa marathomera Brabants arĩa angĩ magatwarwo South Africa arĩa angĩ magatwarwo London ũguo tũtikũraga ciana citũ cia Gĩkũyũ iria irathomera na gũkũ macinani muge atĩ kĩgeranio gĩtirĩ na bata gĩthurano nĩkĩo kĩna bata ũguo Chebukati aroigire rĩ ena right nĩgetha ciana citũ rĩ matũhote gũciruta thĩna-inĩ ũyũ na no citũrute na kĩ na gĩthomo ũcio ndarĩ demand iria ciandĩkĩtwo demand 7 no ngĩnyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ ũgũkorwo ũkĩona demand iria ciandĩkĩtwo haha ũndũ wa mbere ugĩtwo kana maũndũ marĩa marenda makorwo magĩkĩka na marauga matingĩkĩka gũkinyia mweri 17 Ũndũ wa mbere, agents should be allowed to confirm entries at constituency and national tallying centers before transmission. Uguo ni kuga ati maumirira no nginya mambe marorwo ni agent. Ndio kana uguo tiguo gwathiaga. Ũndũ wa kerĩ, a complete review of the national voters register tucoke haria register ini twanjie kurora register uri hana tuthuthurie na tuthurime register yothe uri hana. Register ni yathurimitwo ni kambuni ya KPMG. Yari KPMG kana yari PricewaterhouseCoopers. Yari KPMG. Okay. Aya ni yathurimitwo ni KPMG na makauga and gazetted polling stations. Ũndũ wa gatatu, a technical monitoring team comprising officials of main candidates to oversee use of technology in place. One kuga mitambo yothe gukihũthĩrwo mitambo ino ya kĩrĩu ya gukorwo magĩtũma maumirira gukorwo kwina technical team o candidate rĩu gũkĩrĩ na candidate yerĩ makorwo makĩruta ataaramu akorora mitambo yori ĩrakĩruta wĩra. Ũndũ wa kana, returning officers must be appointed and gazetted in consultation with parties and candidates. Uguo ni kuga macenjie ni kwari na returning officers aria makiandikitwo thiini wa kamwira mweri 8 gukorwo kwi nange. All forms 34B should be pre-printed indicating the names of polling stations in the constituency. Form iria mwari nayo yandikitwo na bairo hari iguru ino ni constituency na ino ni polling station ina riu marauga ku printwo rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩ printed
ugo maratathi mothe macio mothe macabithio ringi Alguri andikaheo wira wa gukorwo magicabithia maratathi ma guikia kura na officials atandatu a IEBC aria marerwo ni partisan kana maegemeire mwena omwe othe makorwo makirugamio wira demand icio inyuĩ nĩ mũrona taikuĩte ũritũ mbere nyambe njuge atiriri mburu gwĩciria Raila nĩ arabatara kũhe bũrũri wa apology mbere nĩ tondũ wa kinyũrũri kiu aranyũrũririe ũhoro wa gĩthomo na cukuru na ciana citũ na kũnyitithania ũhoro wa gĩkwe tũkĩmenyaga ngoro citũ nĩ nditũ tũgĩcakaya ciana iria irakuire kũrĩa St Mary's na maũndũ marĩa mangĩ mekuo no hi no tumuohere tondu gwiciria wenda kire ciana ciina thukuru koguo hi no ko ndoi gukorwo mundu ena mwana cukuru ni kugite atia oguo muthuri uyu uga uhoro wa githomo ni wa bata muno tu wa gwikirwo itheru. Secondly githurano kiagirire gwikwo mweri 17 na gatho kuri IEBC tondu niratohire muthenya ithu ni twe mashinani taru ndirari ni mashinani ndatindire Gatũndũ North na andu marauga ni turakerie to maroragia gitiirwo ni rucio tumire tondu no ithu twikitie kura no kumira tumire issues iria cirari na ira heyo ni igoti niki kuratwikire transmission niyo yari na thina you know koguo ri turauga mweri 17 kura igathie cikio na nĩ megũkĩ improve uria transmission igwikwo guoya munene ni wati githurano gitwarwo na mbere oguo rauga maundu macio Raila aretia nie ndirona nĩ kĩrĩo arenda gũtuhũrithia na gwĩciria nĩ tũkũbatara rĩu tũikare thĩ rĩu tuge tũtigũthiũrũrũkio rĩngĩ ta bũrũri tondu rĩrĩ nĩ tũrabatara ciana cikigerio nĩ tũramenya twathie na mbere gũikara situation iria twĩnayo ya ũhoro wa gũthurana bũrũri ũyũ nginya economy nĩ kwanjia gũthũka koguo the earlier we get out of this situation the better ona tiete nĩ kwanjĩrĩria gũthũka mheshimiwa tondu ũngĩnyita ngathĩti ya ĩno ya People Daily rĩ ũthiĩ karatathi ka namba 16 rĩ kĩa ngũthomere haha karatathi ka namba 16 court verdict set to prolong policy inertia uncertainty muthenya wa ira na NSC niyo Nairobi Stock Exchange irakorirwo igite ciringi bilioni 131 no wakiona you know na oria turathie tugikaraga na kwa ngama ya muthemba uyu ri noguo maundu meguthie magikaga atia magithuka ni njuge ati mbere twita bũrũri no nginya riu tuge ciigana ni ciigana na riu tumwire riu ni woka muno tondu mundu uyu ndigwiciria na bata wage o uria tukoretwo tukiugana uria president witu akoretwo akiugana na murugamo witu uria tukoretwo tukiona mundu ndarenda githurano mundu arenda ogutinda athiurukitie andu nigetha amenye hari ekunyitira andu koguo ni nguga atige guthikiririo githurano gwikwo ni IEBC register ni reketwo audit ndini audit ingire kwira batara ikwo uhoro wa kwanje kuga twanje gwetha returning officers agina clerks na officers aria megu riu ucio ni wira ningi ati aria marari hombe mangigatireinwo undu ucio ni uguikara ningi igoti riugire githurano gikwo within 60 days to nginya tweke muthenya wa 60 the within so it could have been after 2 days no ikorwo ni kiumia kimwe kana mweri 17 ugo tureri Mheshimiwa wa Kape njũria atiriri demand mugwanja iria ciandikitwo haha na iria andu ana samarakiuga maundu macio ni mekwenda mambe marorwo kamwira tuthiete thiini wa githurano ri mahitia makuga ni twambe tweterere ciana hanini na teciumia igiri uguo mambe matige gwika kigeranio nigetha twambe tuthuthurie maundu maya ma ABC na tukorwo tugitabania githurano giki wega ri mahitia macio ni mariku gwiciria kuhonoka ri na kwenda Ngai ni kindu kia bata muno tondu hindi iria president atwitite hindi iria turari bunge no irathirire agatwita nigetha atwaririe cukari ugwagwe tondu hindi iria uramenya the independent bodies tutiagirirwo ithue bunge nginya president kuga marugire githurano gicokerwo tondu chief justice independent body IEBC ni independent body Raila angehura kanua muno angiugaga uria kwenda inde gwika githurano nacio president agitwita ni ndari umwe uria waregete ngimwira uhoro uyu wa kuga tucenjie IEBC na niyo ihori na katiba yugite moka maikare ho na athie mahitia megiteri no ramenya Raila angiuga no aheirwo andu maigana ona na angiarute andu maigana ona abunge kuma bunge mathie makariririe tukarigwo mathi kwaririria ki na ni turari uhoro ucio bunge na turaria bunge to ne Ngai ne atuhete nginya namba cia kuregana na maundu majority ni ithui no gutire opposition Kenya no na rudi kam ni moe gutire opposition
ino ni katiba yokire ithuĩ tugakorwo nĩ ithuĩ aingĩ arĩa magetwo majority na arĩa nĩo minority nĩ wanini no hĩndĩ ĩrĩa president atwĩrire ũhoro ũcio nĩ twamwĩrire ithuĩ tũtirona gũgĩthiĩ wega tondũ mũndũ ũyũ rĩ arathiĩ akauga gwenda na nĩ arauna kinya katiba ĩyo ta rĩu hĩndĩ ĩyo magĩgĩthiĩ makiuga nĩ mekwenda gũcenjerio andũ arĩa marĩ IEBC ithe matiacenjirie aya nĩ angĩ marengerirwo oro rĩu na thire mũgĩkũyũ wĩho na nĩ tũrera president nĩkĩ andũ aya matũtwarire ũguo agĩkũga ithuĩ tũhĩtĩirie ũngĩrora nginya IEBC ĩyo nĩ kabira icio ũngĩrora arĩa angĩ nĩ kabira icio to ithuĩ tũrenda thayũ no rĩu ũrĩa tũrenda kwĩra president nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ onokorwo ekĩtwo operation maita merĩ kĩongo rĩu tũtikũmũiguĩra tha rĩngĩ tondũ ũrĩa arenda kume haro na kuma haro rĩ nĩ tũramenya rita rĩrĩ ona president nĩ tũĩ ũturagia maru ũkĩhoya Ngai ona niĩ nĩ nduragia maru no na Jesũ nĩ arakarire hĩndĩ ĩmwe akĩoya kĩboko tondũ rĩu kũrĩa tũrarorio nĩkũ tondũ these are independent bodies and Raila should know that independent bodies don't interfere with the independent bodies atĩ nĩgetha ithiĩ ũrĩa arenda angĩkorwo president tũrahotete na 1.4 million votes na nĩguo twekĩte campaign ta we athiũrũrũkĩte Kenya yothe nĩ wamuona kũrĩa arathiũrũrũka ona gũtirĩ mũndũ wathiũrũrũkĩte na ndakomaga nginya ũkamũiguĩra tha nginya ona ngarigwo rĩu ngarigwo ũyũ rĩ kai ahetwo roho rĩkũ nĩ Ngai na nĩ Ngai ũmwendete ti kĩndũ kĩngĩ no rĩu ũkarora ona ta rĩu IEBC tondũ nĩ arauga ĩcenjio who is Raila to tell us ate IEBC ĩcenjio he kiugo kĩ hau ndĩraigua okorwo nĩ arĩa tũrarĩ nao mbunge arĩa tũrarĩ nao mbunge a majority wamahũrĩra thimũ makaiga hii mtu yetu kweli anaharibu ameingilia hii serikali sana he kiugo kĩ hau ndĩraiguire na kĩrandirikania thirikari ya nusu mkate consultation Raila ri consultation mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ajiririe wamatha ajiririe kuuga ũhoro wa consultation hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ tũngĩrora thĩinĩ wa watho rĩ no ũrĩa IEBC ĩkoragwo tondũ tugaga IEBC nĩ Independent Electoral and Boundaries Commission magĩthiĩ gũthondeka maũndũ mao rĩ tarĩu tũngĩrora ũrĩa makorirwo magĩtabania gĩthurano kĩa mweri 8 mweri ũyũ tũrahĩtũkire rĩ he handũ mathire nĩ gwa consultagwo political parties makoria mwena ũyũ mũnyue mũkuona atĩa mwena ũyũ mũkuona atĩa mangiuga matina consultwo ũhoro wĩgiĩ date ĩno ũrĩa maracetire rĩ mahĩtia meha makuga matia consultirwo tũroiga IEBC nĩ independent body. The Chief Justice, the Supreme Court is one arm of the government. No, they are to very clear. Raila is a bully. Raila go tiri modo tigawe na hezigo we nake todo na Kalonzo acio marugamite mundu nitago itiririo mai ona makaro warire na ndagĩkorwo aikarite hau ukona mundu nitakoragwo ni siasa cia wanarenda guturutithia na hau gwenda kwarĩria Kenyans ndemere atiriri ma tutigetikire na ngumwita kimundu tondu riri mundu uyu ri ona ndari na kariba ya ona ya gukorwo statement rĩu agire Uhuru mĩaka ĩyo ĩrarĩho tũratũraga hĩgĩ katiguo na ithe to mũthako ũcio makiuga ũhoro wa coalition government rĩu ningĩ anjĩrĩrie maũndũ mangĩ ndera Raila atĩrĩrĩ Raila wachana na Uhuru Kenyatta kuja upigane na Wakapesha uli we hauko na hiyo state ya kule iguru kwa president yatigana ni ahurane na Anina Moses Kuria na Wakape na ma MCA natigane na Uhuru wa Kenyatta joke jere ado Gikuyu nyumba ya Gikuyu tutigwetikira uguo igwa Wakape igare commission icio ciothe aingi gutire ona Gikuyu ketuone kana mwira ona ithuĩ katwe ko ithuĩ Gikuyu ona ithuĩ tutiheo maciamani macio president akoragwo akienda tukagũithia bunge tunayo nĩ independent agatoria mwagũithia niki nyamu ĩyo tukamwĩra president ũrĩa turonire tarĩ nje na ndangĩtũria abai mutige ndona cukari no wambata rĩu cukari nĩ haice ndobe twethi mũgũitha gũithia cukari na mheshimiwa nĩ okirire mũno. Kameme TV, hello. Hello, good morning Mr. Boro. Good morning, horo waku. Horo wakwa ti mũrugetwo Jomodia kuma mwena wa Ruiro. Jomodia kuma kũrĩa mwena wa Ruiro, horo wa rũcinĩ. Horo wa rũcinĩ ti mũru. Nĩngũreheire mheshimiwa waku gũkũ. Ngeithiria mheshimiwa wa Kapeni ndĩmwendete mũno, nĩ mũrata wakwa. Na ũgeithiria mheshimiwa ũcio gwĩtwo Wanjiku wa Kibe na mũndũ gwĩtwo Wamatha. Nĩ magaithĩka othe. Njuge atĩrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Raila arenda gũtũbutithia ngũkũ na maĩ mahehu.
no cio wĩra tutikuruta marathire igoti-inĩ na igoti rĩratua rĩrauga atĩ gĩthurano gĩcokero na kĩroiga atĩrĩrĩ Lesboda nĩ namba 2 athiekithie gĩthurano na nĩ IEBC uririkana Raila nĩwe watwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ andũ 7 matingĩtua itua rĩa andũ milioni 45 no rĩu nĩ andũ 7 nĩ maretĩkĩrire acio na marakiugire ũguo kũrathire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ tũtirĩ akĩgu gĩthurano nĩ kĩa mweri 17 na ithuĩ twĩrĩndĩ ũhoro wa thirikari ĩrenda ya kandũ atĩ nĩgetha thikũ cithire uge atĩ ndũkũgĩa na thirikari yake atĩkarĩ ĩyo nĩ twaregana nĩ twarega Choke njire mheshimiwa Wanjiku wa Kibe atĩrĩrĩ nĩ ndamaka mũno ngĩthoma ngathĩti atĩ mũndũ ũgwĩtwo Waibara aracokia cira igoti-inĩ na Wanjiku arĩ na kura 39 nake ararĩ na 9,000 maũndũ mangĩ nĩ bani mbũrũ njuge atĩrĩrĩ andũ acio marehithĩte rĩu nĩ rũkĩte tũkĩbonaga mararĩ kwa NASA nĩ harĩa matarendaga kuga na ithuĩ nĩ tũraregana nao njoke njire mheshimiwa wa Kape atĩrĩrĩ arĩrie mheshimiwa wakwa Ng'ang'a wa Kĩng'ara amũre hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na cracks arĩa marutaga wĩra wa kũrũgamĩrĩra ithurano andũ acio matiathuranire marĩ iniro constitution marĩ more than 3,000 na andũ acio macokire makĩfixwo kũrĩa mũndũ atangĩthuranĩra rita rĩrĩ makorwo marĩ very sure atĩ gĩgĩkwo gĩthurano andũ arĩa makoywo cracks mũndũ aikio kũrĩa athuranagĩra tondũ hĩndĩ ĩyo andũ makĩria ya 3,000 Ruiru constitution ndĩna mana ndĩna wĩra ũcio atĩ matinathurana tondũ maikirio kũrĩa mũndũ ataikagĩria kura hau marore mũno kĩrĩa makuoyo nĩ IEBC tũgĩthi mweri 17 mũndũ akoerwo kũrĩa akorwo aikagĩria biacara wodi Ruiru high school akorwo kũu nĩ kwagekithĩria gĩthurano nĩgetha avoti acoke athiĩ na mbere na wĩra wake tondũ mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire gũkũ Ruiru constitution ti wa mwena witũ nĩ wa NASA na ndiretigĩra ngiuga ũguo tondũ ndĩna wĩra mũigani Thegio na mutu. Asante sana Job Mudia na meciria macio maku. Wako futa ngoko na mai mahiu na tutikufuta. Tutikuvuthithio ngoko na mai mahiu Mudia ona ithuĩ nĩ twarega ndeto ĩyo. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Geithia andũ aro iro Mudia. Getuga thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Bwana Ndong'o. Ũhoro wa ngundu kwa Nyambura. Ndong'o Nyambura na ũru arĩa hathĩka. Abogeithia Kenya itũrũ cinĩ. Heshima wacio mũno. Etetea. Ongereria heshima wacio mũno ĩ. Twageithĩka biũ Ndong'o. Ongereria mũmbunge wako hau wa Kape. Ũyũ njoka direct-inĩ rĩ. Nĩ ngona mĩario ya Raila ndĩna ti mĩario mĩega. Na nĩ mĩario ya mũndũ ũtendete bũrũri wake. Nĩ ararora maũndũ make kĩũmbe. Rĩu ngona ũndũ ũcio ti mwega ndanatũkenithie. Tondũ rĩu kuga atĩ gĩthurano gĩtwarwo mweri 24 na kana 31 rĩ. Rĩu hau nĩ kwagĩra nginya IEBC gĩtĩo. Na andũ a Jubilee nĩ mekũbatarwo nao mokĩre mũno wa Kape. Mũgeni kũracokia maitho rĩu muone bũrũri ũyũ harĩa ũrenda gwĩkio rĩu irima-inĩ irĩkũ. Rĩu hati harĩa rĩu hakwĩragwo atĩ gatua ũhoro karĩ o mũhuko atĩ nĩ tũkeyumĩria kwa wĩingĩ. Aca rĩu nĩ moke ithuĩ twamũthurire nĩ tũmũthurĩte tiguothe mũrenga kura. Ithuĩ tũramũtũma inyuĩ kũu mũthiĩ na inyuĩ mũkũre maitho biũ mũmũkũrĩre maitho na njĩra ĩmwe nditũ mũno. Tondũ inyuĩ muonaga mũndũ ihuhaga birimbi ciake harĩa. Mũndũ ũcio ciokaga na ũrũme biũ. Rĩu nĩ inyuĩ tũkwenda ona inyuĩ mũkorwo mwĩ haha kwa haha nao. Ũrĩa wangĩkwandamana barabara atĩ kũhua birimbi atĩ kũregana na ũndũ. Mũgakorwo nĩ mũkĩmenya ũrĩa njĩra ĩrĩa mũkũmũhũthĩrĩra. Aya, nĩ ngatho mũno ngarana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ona wegeithia mũno andũ a Thĩka. Sawa. Reke tuge thimũ ya mũico. Kameme TV hello. Mbũrũ. Yes sir. Ĩndĩ ũcio. Ũhoro waku nĩ ũcio. Ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa waya. Ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa waya. Ndakwĩrire ndĩrĩ gwĩtaga ũguo nginya rĩrĩa ũriuga rĩtwa rĩaku Mũnyĩrĩ. Ũhoro wa rũcinĩ. Aĩcimia matangĩkĩmenya ũngĩnjĩta nĩ ũcio. Ũhoro waku. Gũtirĩ na ũru amba ũngeithĩrie Wanjiku wa Kibe hau. Ladies first. Njoke ngeithie wa Kape. Njoke ngeithie mũruna witũ hau. Wetagwo wa matha. Mageithĩka marĩ othe kĩ wholesale. Rĩu niĩ rĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa direct itũ rĩ. Nĩ ngwĩciria Mbũrũ witũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka atĩrĩrĩ. Wĩ mũtui wa kahũa na nowe nyabara. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhotanĩria merĩ. No nginya ũngĩreka o mũndũ arute wĩra wake. Mũndũ arute wĩra wake. Mũndũ arute wĩra wake. Okorwo nĩ IEBC rĩ. Nĩire kwĩruta wĩra wayo. Raila nĩ eterere okorwo nĩ agacindwo mweri 17.
no ti gutuikaga ati we ni araiga ehe githurano ciana itingikua athi riu ciana na gikuo githurano na gikuo kirokanira riu no kuona mundu ni akwenda nginya menyere nginya mieri ira mundu araria riu tugakiuga ithuĩ githurano tuwe ithuĩ ni ithuĩ tugacagũrana we kura yake o ũrĩa agaikia kura noguo ithuĩ na ithuĩ tugaikia kura oguo hatirĩ different ati we atuĩke ati yake agaikie special na itũ kĩrĩa o ũrĩa agakasti noguo ithuĩ na ithuĩ tugakasti kura citũ oguo tumwĩre tucemanie mweri 17 ndebe-inĩ na tumwĩre wembe ni ure tutiũtuhĩtie wakiuga wembe no ũrĩa ona ũgakorwo wĩ mũgĩ biũ makĩria nĩguo Wanjikũ akibe tamwĩre hau nĩ ageithio mũno nĩ andũ a Gatundu North na mũndũ akĩaria mũno na MCA na mwa haya nĩ ngatho mũno Munyere nĩ ũndũ wa thimũ ya kũgeithia andũ a Thika sawa ũkinyita ngathĩti ĩno ya Daily Nation ũthiĩ karatathi ka namba 5 rĩ kaugĩte ũrĩa IEBC ĩrakorirwo ĩgĩthura timu njerũ ya gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra ithurano ici kana gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri 17 na ũgĩthiĩ na mbere na gũthoma rũgano rũrũ nĩ ũkuona atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chilomba arĩ we CEO wa IEBC nĩ arakorirwo akĩamba kũigwo kando. The head of the team named by Mr. Chebukati is Marian Hussein Marian, one of the two deputy CEOs arĩa megũkorwo rĩu makĩrũmĩrĩra timu makĩrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ. Nĩtuonaga NASA ĩgĩtindĩka mũno ngwatanĩro ĩno ya IEBC kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩo marutire Isaac Hassan rĩu ningĩ no maratindĩka nĩ ũrona nĩ maramatindĩkire mũno mũndũ ũgwĩtwo Ezra Chilomba rĩu nĩ arambire kweherio hanini na igoti rĩtirĩ rĩrauga atĩrĩrĩ tondũ igoti rĩaugire tu harĩ na thĩna no rĩtiaugire thĩna nĩ ABCD makiuga thĩinĩ wa thikũ 21 nĩ megũkorwo makiuga thĩna wĩha andũ a NASA maramenyire atĩ andũ arĩa mena thĩna rĩu ngwĩciria no matuĩrire no ũguo tũrauga ũhoro wa kũbuta ngũkũ werwo wega mũndũ kũbuta ngũkũ nĩ maĩ mahehu na maĩ mayo nĩ wĩra mũritũ mũno na ona ndĩ ndĩramakire demands cia mũndũ gwĩtwo Raila nĩ arandropire ĩmwe tondũ arauga gĩthurano gĩkithio nĩ UN no ngwĩciria nĩ aramenyire understand tondũ requirement ĩmwe ya gwĩkithia gĩthurano nĩ UN of course tũtirĩ state ati na bara secondly no nginya mũheane notice na no nginya bũrũri ũrĩa ũrenda gwĩkithio nĩ UN wandĩke marũa 4 months in advance not less than 4 months nigetha mugeni murenda gwika atia gwĩciria rĩu rĩrĩa aramenyire hau hatirĩ na kamwene ni tondũ inaigua rĩo demand ĩmwe icio rĩ rĩu aramenya gũthiĩ gũthogotha kũrĩa koguo we no ũngĩtwĩra no toguo turauga atĩrĩrĩ IEBC nĩ an independent body nĩ agwĩrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire niĩ I have no problem na gũcenjia maũndũ tondũ we manager wa na hetwo responsibility no ũgarũranie ũgĩ kwenda ũndũ no no nĩ ũkuona ona gwekwo ũguo nĩ ũgwĩciria andũ a NASA nĩ mekũiganĩra ithe to maugĩte commissioners kĩambĩrĩria mathiĩ rĩu ningĩ twĩ na IEBC na tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ Mheshimiwa wanjũria atĩrĩrĩ nĩ mũkuona inyuĩ ta twathũkirie o harĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa IEBC hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrĩ andũ a Jubilee mwetĩkĩrire IEBC eherio ĩrĩa ya Isaac Hassan hau tiho mahĩtia manjĩrĩirie tondũ rĩu rĩ nĩkĩ gĩkũgiria ona rĩu mwĩtĩkire njuge atĩrĩrĩ mũtongoria witũ wa bũrũri president nĩ akoretwo na goodwill njega mũno ya kwenda okay ũguo nĩguo mũrenda nĩgetha tũgĩe na credibility na ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka fine na nĩ njũĩ wakape marĩkũ nĩ egũkĩgweta tondũ nĩo marindaga process ĩyo you know but the question is mũndũ ũyũ nĩ genuine nĩ honest kana mũndũ ũyũ ũguo tũrega nĩ kĩrĩo aratũrĩithia tondũ hari makaũndũ gaka ningĩ akarehe kangĩ nĩ ta mũndũ ũraikara ikĩrĩria andũ mitego mwaroga ũyũ ningĩ ũkarehwo ũngĩ mwaroga ningĩ akarehe ũngĩ kĩũria kĩnene kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo meciria-inĩ maitũ thaa ici nĩ atĩrĩrĩ muoroto wa mũndũ nĩ ũrĩkũ no ũguo tũrauga rĩu kahinda nĩ gakinyu haha hatirĩ itherũ mũndũ rĩu nĩ atige kũrekererio rĩngĩ Mheshimiwa inyuĩ nĩ inyuĩ mwetĩkĩrire kamũira tũkĩte kũrĩ wa matha nĩ inyuĩ mwetĩkĩrire IEBC ĩrĩa ya Isaac Hassan yeherio hau tiho ti inyuĩ mwatwĩkĩrire thĩinĩ wa gĩterenge gĩkĩ katiba rĩ ũrĩa yugĩte rĩ amwe itũ nĩ twaregete tondũ nĩ twethĩtwo kũrĩa State House nĩ president na president egwĩta andũ aikaraga hau ona ndũngiuga nĩ president rĩu mũkambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro ũcio rĩu akamwĩra inyuĩ nĩ inyuĩ andũ akwa na ũhoro ũyũ rĩ nĩ tũĩ andũ arĩa nĩ independent no ndĩrenda nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ rĩ ũrĩa ngũmwĩra mwĩtĩkĩre na kũmũthaitha ndĩramũthaitha ta nĩ ndarĩ ũmwe wa kũmwĩra rĩu tiga gũtũthaitha tondũ rĩu ĩno nĩ IEBC na ĩho na nĩ independent rĩu tũmareke o tuone ũrĩa megũtwarithia gĩthurano no rĩu nake president akiuga tondũ ũrĩa manegenire rĩ reke tũmwĩre tondũ gũtirĩ kũndũ arathiĩ hau nĩho matũhoteire
agitwira undu wima ni ati wangikorwo andu ni maugite u neguo meguikia kura ndungihota kumagarura na ihenya mena gathari gitumi kiigana agitwira to ni mekwigwatio u ndureke we auge ni andu ariku arenda akirwo ni president uga ni andu ariku urenda akiamba kuga andu anga 20 agicoka niguo mathire makiuga andu 6 na cia 6 ni ambungera tu na parliament na mwena uyu ungi na tutindaga nao ugithie parliament tha ici uge urenda committee ya opposition ndungiono nemwe tondu uria gukoragwo ko ni committee ya agriculture kana area ingi kwina andu aya akiria a Jubilee na aya matukanite na tukoragwo tugitetera bururi uyu twi kindu kimwe onao ni ukuigwa makiuga no riu president ndiakora ni muthuri wina thayo munene muno wa bururi uyu to niwe wakitwirire kaitwo ni uria marenda nigetha tucenjie to gutire kundu marathi na ni moguo atwirire ni hindi ndironire nima ona ni ndaregana kanake tondu ngirona githurano giekwo kura iria arari nacio ni nyingi muno tondu onaga riu niki turacenjia na githurano kihakuhi atwirire ona konu mundu uraikia agikorwo ni mwetikirire ria mbere ri na mutongoria wa bururi uguo wakiuga ni onake ni etikirire gucenjio andu aya ari rita riri niki gikugiria mwitikire ona rio tondu nake riu ni aronire mundu uyu arathi agitikira ka maundu mage gutire kundu amutwarite tondu ngirora wega iyo ni araugire rita riri ndegwitikirana na horo wa gucenjia andu acio ni independent ni meke uria mekwenda na ni ona ndaroria uracenjio gikirau maritwa macio athoma ngatheti-ini ni waigua Kariuki kana Ndung'u kana Mwaura ithe to acio mena kuu thiini na ithuĩ tũtiranegena tondu ithuĩ tũtiranegena tondu ni turenda thayo na ni turathikiriria president witũ uria aratwĩra ekwenda thayo riu ona andu haria maikarite tha ici andu riu ni mambĩrĩirie gucamuka ona nie ni ndĩramaigua ona nie ndĩ mwecimu ũguo ndĩ mwecimu ira ndĩ mathiko-inĩ thomeirwo gũthomerwo kainyu mũratũtwara kũ mũrenda atĩa mwĩra ĩ ni president arenda tũkorwo na tukamahoreria kindu kiria ingĩũria ni andu aitũ mamenye atiriri okorwo mũtikwenda ũhoro ũyũ riu ũcoke ringi tondu mũramenya na inyuĩ ũrĩa mũraikirie kura ona ta Kiambu 65% nĩo maraikirie kura 21.4 million votes andu marariku na nirona riu kinyao Kiambu county marari na 65,000 votes almost about that 65,000 votes cianasa chona we ura mugunda Kiambu ugathi ukamenderia moke matinangie kuu ni orenderia andu awite mundu ucio waku nake wi hau murihie kahora mumaiyuririe kuu nigetha gukaiguika ginya Kiambu kura iria rayo maundu mamwe tutiguthaka na moritha ringi atiri Mr. Buru kwiragwo muremwo ni ndugo igaga nja mahiga mundu uyu gwitwo Raila ri tondu niguo egwitwo Raila ri arenda gutwara bururi uyu haro-ini mundu uyu gwitwo Raila ri na thukuru yao itagwo na sato gukoragwo na principles gutukoragwo na atongoria iyo no itirwo ni thukuru na ndio ramenya marakenda thukuru ici no niki thukuru ya nasa na principles yacio ri marenda haro bururi uyu wikiritwo ngathi wikiritwo metha-ini uguo kagayanio ni anaceo magakua thire guku magakua mabilioni guku athungu acio mikore no ya rura erenda guka kunyua maguta maitu ri ni maheanite mbeca na hau ni horo igwa Raila ururure naguo ni ati tondu bururi ni aunengeranire ni autemengire akinengerwo mbeca yake campaign ni ari gore gucokia campaign kuria wakuite mari marito iyo pesa mundu ni athia cokie thire na nikio urona ururu ucio menaguo ati maraigua ati Uhuru ni aguikarira miaka ingi 5 mamenya thiri uria menaguo ndaigua migunda ya Nanyuki ni migae yothe enderia thungu kuria mathia gucona andu ithuĩ ruratwathire guthoma na tukiruta wira no tugutire ati tondu turi ni tuthomeire rura ruu ri gucoke gutuike tukuiya mbeca tukatwendie bururi witu noguo ni gwira Gikuyu ati Raila arenda kwendia bururi wa Kenya no ithuĩ tutigwite na ndio uguo ndicubanie yetagwo wa matha ndoiga ati tugetikira Kiambu twari na 60,000 cia nasa na haha nguria na mukinyirie horo uyu gavana wa Ititu Dr. Nyoro Honorable Kabogo Karungo wa Thang'wa na ari othe marari Jubilee etagwo independent Jubilee etagwo independent Jubilee tondu ithuĩ twa Jubilee twari kuo 2013 tukihurira president Ireve turari kuo turacihurira Ireve mutigetikire thigino no urire thi tucokanire Waititu munyitane na Kabogo na ari angi
arĩa othe makoretwo a Kiambu nigetha kura ici twambe tumĩrie andũ twenda kũmarĩhĩra tigiti tũmarĩhĩre nigetha gũke 90% tiga ũhoro wa 92.6 rĩu hatirĩ haha hatirĩ na itherũ rĩho na kũrĩa guothe araikipia na kũrĩa guothe arĩa marekeire Uhuru campaign tũtigetĩkĩre thigino itũ ĩtuĩke nĩ ya kũrĩra tũhũ gũtuĩkage atĩ 60,000 ũguo wa Kapea Roiga wakorwo nĩ ũrenda gũtinia mũgũnda ĩtĩra ũcio waku hau hakuhĩ maiyũririe gũkũ Kiambu angire guthire rathira na makoka makahika kia iretu aitu magacoka magatuika ati nio marikagĩria mwena ũrĩa tũke tũhũrwo bara ithuĩ tũtikurwa bara ithuĩ twendwa thayo twendwa thayo ukari wambatire gũkũ mwecimwa rĩu rĩ ũguo kũrerwo na nĩguo mũrũgamo witũ ũkĩũria kĩrĩa kũragia nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũgiria andũ aya ningĩ tũmarekererie maũndũ marĩa marenda nĩ twatarĩrio wega na nĩ tugire atĩ ithuĩ tũrĩ andũ mendete thayũ mũno na ũguo nĩguo mũtongoria witũ ahana no na ndikaira nĩ ndĩratũmbire wa kapeni andũ agatũndũ no na ndĩrerwo nĩ tũmũmũrĩkĩte mũno inyuĩ na andũ marauga categorical gĩthurano gĩkwa mweri 17 matua tondũ nĩ matuĩte na president araikara kiugaga atĩrĩrĩ ndinetĩka no njage gũkorwo ndĩretĩkanirie na itua rĩa igoti no ndĩratia igoti na gũkorwo ngirĩte rĩ tiguga ndĩ kĩrimũ kana gwĩtĩkĩra ti kuga ndĩ kĩguoya gũtirĩ kĩndũ kĩũruta mũndũ ũrĩikara ũgĩtindĩkaga eno horeru ũguo nĩguo andũ aitũ mahana nĩguo tuhana na nĩtũrĩ tũrenda kũũmĩrĩria president rĩu tũmwĩre rĩu haha hatirĩ na itherũ tondũ nĩ tũrenda kũruta wĩra tarĩu ithuĩ tũroĩ rĩu tũkwanjia rĩu nĩ wĩra tũngĩrambĩrĩria ira rĩu ndĩrĩ na mũcemanio na National Government Administration the DCs the chiefs tukigaria ku understand maundu nigetha twanjie wira no kuri andu marenda gutucokia thutha koguo turauga na tukauga tu very categorical na nĩ njũĩ nĩtũgwĩtĩkania ithuothe mũndũ ũyũ tũtikũmũhe kanya rĩngĩ kahinda nĩ gakinyu tuthurane tuhote guthii na mbere akorwo mũndũ ndegwĩtĩkĩra ũhoro wa itua rĩrĩa tugatua rĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ na nĩ kĩeha kũrora atĩ ũngĩrora ite iria tũraheirwo ta kĩama kĩa Jubilee ona no ũrigwo rĩu muona magoti nĩkĩ mararoraga ũrora ite cia MCA nĩ ithuĩ twĩna nyingĩ oke harĩ ite cia governor twĩna 29 area cia guthurwo oke harĩ ma MP nĩ ithuĩ twĩna arĩa aingĩ oke harĩ atumia rĩu ngĩwĩtĩkĩtie atĩ mũtumia kweri nĩ mũthure rĩ ndũgwĩtĩkia process iyo nĩ merarĩ njega twĩna atumia 23 maraheirwo iti you know ũngĩimagine atĩ rĩu wanjĩ kwa kĩbenie gĩcindana arĩa ndĩracindanaga nao andũ mena indo nditũ na ndahotire gũkorwo ngĩra ithe ndũkona gĩthurano kĩu kĩrarĩ gĩthurano kĩa bata na kĩega mũno you know koguo enough is enough no nginya bũrũri ũthiĩ na tarĩu andũ a Kiambu nĩ marenjĩra atĩrĩrĩ na nĩ hota ku message ĩgakinyĩra mũnene president witũ nĩ atiga gũcoka kũrakara rĩu rĩ nĩ ndĩramorithia atĩrĩrĩ na message ĩyo ndĩrarire kwĩ mũnene ndakĩmoria atĩrĩrĩ nĩ president wa bũrũri yes nĩ commander in chief wa jeshi citũ yes no mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũthuri wa mũndũ na nĩ ithe wa ciana aciarĩtwo nĩ mũtumia ta inyuĩ onake nĩ mũndũ marakara no ũkinyie mũndũ handũ meke atĩa magĩkinya mũico no rĩhiũkĩrwo rĩu ndĩramera atĩrĩrĩ kũhiũkĩrwo kũu rĩ nĩ kwega no rĩu president Mũgathe tũrekererie kĩmũndũ gĩkĩ tũkĩhũre na wakapĩ na kuria na arĩa angĩ aya reke tũme tuwe thibu ĩngĩ na hau he handũ mũtongoria wa bũrũri arakorirwo akĩeretha na nĩgũkorwo ngĩgũthomera thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily he handũ arakorirwo akĩeretha akiuga onake no mũndũ koguo kũhiũkĩrwo no oherwo nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Justice Maraga nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ kana president nĩ ararũgire handũ twambe tuwe thimũ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ kumaga mũno rũcinĩ wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ nĩ niĩ njĩtagwo Nyũtũ wa Mwere Nyũtũ kuma kũrĩa Rari atĩ kuma kũ Rari kuma kũrĩa Rari Kijabi Ward niĩ nĩ MC wa kũu Nyũtũ ũhoro waku hello Nyũtũ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua rĩu kĩrĩa nguga atĩ niĩ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra waheshimiwa hau nĩ atĩ no nginya tume rĩu harĩa tũrarĩ andũ aitũ kĩndũ kĩrĩa tũrahĩtia nĩ atĩ tũtũrĩte tugaga atĩ rĩu tũrenda tũthiĩ na mwena ũyũ no tiguo tũreka tũgatinda tũkĩra andũ aitũ thaa ici tũrenda kwĩra atĩ Raila eke ũũ no ũũ
no tuturenda thaici twanjiririe guthie wacimwa wenzetu kure AMP wakape na Wanjikũ wa Kibe reke twanjiririe kwariria president tutie kwa address andu aitu ni moe kuria turorete kugu kiria ngumwaji ni ati tutongorie muria tongorie tu wa bururi nigetha turuire mutongoria witu ni tutige na andu aitu agikuyu ni tuthie tu address Raila na andu ake tondu acio ni rumena maundu maruru maria manene muno maki Ngatho muno Mheshimiwa Nyutu ni undu wa thimu yaku ugeithie muno andu ake Jabi Mheshimiwa Nyutu nyambe ndimwire ena miaka gatagata wa 21 na 23 ni tuwa twi proud muno ni tani ndi mundu wa rari ni undu wa gukorwo tuthurite MC uria umwari the youngest MCs gwecia thiini wa bururi ni ngatho muno asante geithie muno andu ake Jabi niko mageithie makiria asante sana reke tuwe thimu Kameme TV hello oro waku Timoru Boroi. Ndio mwana mwina wakape na Wanjikũ wa Kibe na Wamatha. Tumurikitwo ni matawa muno haha ni ngatho. Ngitagwo Ivan. Ivan. Kuma githuragia 44. Okay. Ngwenda kuria wakape atiriri. Uria. Karaira atwikire maikaragire ati akao matarikanua. Kana ni kota matangihota gwita media tore andu anacametaga media kana nikito ni ndigagwo muno ngaigua giturwo muno nganyita mwaki muno ngarigwa atiriri ithuira ya kawaida na ithu tutikeha gwe chance tukakidiru na wagikorwo matirahota gutwaririria ogo ni marakiremwo agĩkorwo gũgĩtuĩkaga atĩ Uhuru arumagwo ta ciana makirĩte rĩ kao matarĩkanue no kuria waragia na Waicũng'wa kaya makoragwo ku na Wamatha Raila atindaga gĩtũgio hĩndĩ o hĩndĩ akauga gĩthurano gĩtigwĩkwo mweri 17 Kenya karĩ yake ndakĩneo taitu agĩkorwo ithuĩ tũtingĩkĩhota gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩrĩria Uhuru aria nĩeka ũru no Raila aruma matianyia cio na nĩwe werire Maraga okorwo Maraga ndũgũtua ũrĩa tũrenda cira reke ngwĩre rĩo Supreme Court nĩ mũgatona kaithuĩ twatuĩkire Uhuru aria no yoraria ũru Uhuru aria no yoraria ũru Omaraga gũtwarĩrĩria nĩkĩ kana gĩkũyũ nĩkĩ gwathire gĩkũyũ andũ kamathire ku andũ aya othe marakorirwo makĩnyitirĩra igoti-inĩ mũno rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa marekaga campaign rĩu nĩo tũmũrĩkĩte ni tuone ona megwĩka na matige gũtinda makĩmakio nĩ Raila na IBC ũguo maraiga atĩ cenjio ndĩagĩrĩirwo gũcenjio rĩu ndĩraigua akombe ũyũ mũtumia Rũciinĩ akombe nĩ maronetwo mena Raila na mũndũ ũngĩ maronetwo magĩka atĩa na Chebukati arorwo mũno na ithuĩ nĩ tũroraga ũrĩa kũrathiĩ arorwo mũno Chebukati tondũ no one akĩtangatha Raila nĩwe wacinda na tu ũcindĩte asante sana Ivan nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia mũno andũ a 44 thengio mũno ketuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello Ndangwaburu ndio ngura ni andikithio mwaka ukoma na Thĩkai we ni waicetie cukari ũrĩa ndaigua mothe andũ mahaicetie cukari ni muno kwanja tondu wa rĩrĩ ndamba ũngĩthĩria hacinyo aicio aitũ a Kiambu rĩu rĩ nĩtwaicetie cukari tondu wa rĩrĩ gũtingĩtika atĩ mũndũ auge atĩ ndangĩũrio atĩ ndanorio ndĩti gũtirĩ mũndũ ũrorio na Uhuru ndanorio gũtuĩke nowe tondu wa rĩrĩ maundu andu makoragwo namo ona korwo ni maroririo ri na gutuike like fixo nditira mekwenda ri mundu ungi no akorwo onake ena undu kama to ithuĩ tũrũgamagia maundu maigana tũgĩthiĩ kũmathura tũrũgamagia maundu maingĩ mũno mũndũ agatiga cuguri ciake tondũ ndĩti nĩ yerwo na nĩero no nginya ũthure mũndũ ũguo nĩ matige kuga ũguo ũhoro wĩgiĩ thukuru naguo rĩ mundu saginyĩtie hau nĩ gĩthomo nyonaga magĩthiĩ kũrĩa gũtwara maratathi rĩ gĩthomo nĩkĩo kĩroragwo gũcoka gũtuĩke atĩ auge atĩ mwana onaga gwĩtakĩgerio ndegũkua na mwana ũcio nĩwe tũrorete rũciũ aya andũ mũndũ ũcio ndakire mũno onake na ũmenye gũtikwo atĩrĩrĩ ndũngĩkorwo nĩ ũrahũra mũbira na ũkorwo nĩ ũrahũra ciringi na no eribari no eribari no nginya wetere mũhugi wa ciringi ahuhe aiga nĩ gũthiĩ aiga nĩ kĩrĩa nĩ half time ũguo nĩ eterere na iganĩre ũguo na Kenya tũiganĩre ũguo na date 17 nĩ kumĩra sawa na nĩho ngwendaga gũkwĩra ũthiĩ ũkĩhunjagia ũguo ngura tũrauga nĩ kumĩra niĩ nĩguo ndĩrahunjia Thĩka ona ngĩenderia mũndũ harĩa nyendagia wĩra-inĩ ndĩroria mũndũ kana ũraririkana mweri 17 akanjĩra hau nĩho mũno ona ma maranjĩra mbere wa ndĩmerĩte mũndũ aririkane kĩbandĩ gĩake harĩa kĩrĩ nĩ ngatho mũno ngura geithia andũ a Thĩka thank you asante reke tuwe thimũ ya mũico Kameme TV hello
Boro. Yes sir. Ndacoka ringi. Munyere ndukireka tuhe mundu ungikanya. Ate. Ndukireka tuhe mundu ungikanya ga kwaria uga. Kenjarie tondu riri. Okay, ni ugikinyire uga. Wakapende eka muno ni kuhutia hutia. Ndimwira ni tumutite muno. Tumurutagira ngofia. Euri tugakiuga atiriri. Ndumuona ngikira muno agutue kirimo. Gutue kirimo ya gwakaga cia ngoroba. Mutongoria wa bururi wa Jiko wa Kibe na wa Kape hau. Ndere mutongoria wa bururi ni akirire muno. Atie ukorwo soft uguo muno. Tondu ngituika soft bururi tu mari o yakwo. Oria mundu akiuga ugakiuga oria wakiuga agakiuga Aya, nitumutite tondu mundu mwendi thayo niguo. No ningi no ukiende thayo ningi ukorwo ningi no guthogotha thogotha. Aya, ni ngatho muno Munyere ndu wa thimu yaku. Haya, sawa. Mutongoria wa bururi araugire atiriri, even if riu araragia thutha wa gukorwo ahuritwo bara nyingi muno ni undu wa kuingiria ndu wa kuga wale wakora akauga dakari horo wigi mundu wigwitwo Chief Justice Maraga arauga even if he was a Kalenjin or from any other community I would still have criticized him. I am human and I felt bad to have been robbed of victory. Ngwenda andu manyite atiriri he handu ndiraigua andu magicokera muno na ngwenda mamenye wega atiriri bururi witu wa Kenya nduri rauma magotire ma ICC na ndirona Raila agicokotha na makigira ragi uria mekwenda andu aitu mamenye hindi ria manona tugikira uguo mamenye turakira uguo tondu tutirenda kiundu gwiguka gitume andi president ero ne kwagia haro nwe wa miruta na mangirona rita riri na ndiramera uguo ndi mbere ya Ngai niona ni ndathire gukora ginya Maina wa Njenga ngimukora kinya gwake mucii ngijuria we ngikimwira ndiu ngimwira ni ndirenda ithuothe tucokanirire nigetha tuikie kura twi hamwe tutekuona andu ngorete ikundi nyingi muno ona utengiciria no makorwo mena ithui to Maina wa Njenga no maita maigi akorwo na Raila na kuria na ari ukura twaraga itari turare ithuothe mwena umwe tukiruta wira ucio nigetha tuone bio tondu president ni kurikia ararikia miaka 5 ni kindu kinini muno na kirikia tutikwenda kuigua handu aranyitithanio na ICC kugwa ndi oria maraiga ndi ni tureka uru ni gukira maraigua okuria na ari angiri tiende tuticamanagia na ni twaragia haro eno ri twamirwa ri kanona kuuma kiunduri na kioneke tare ithuĩ turaruta haro ni uria turagarite president twamutwarago tumuroretie ku akituikare mahoya-ini tondu ona Ngai ni atwendete tondu hindi iria ndurona kindu kiuru tonega ati mundu ucio akoragwo emukiri muno mundu uyu tondu ni mukiri uguo ndi mucokothaga ngimurumagana ndaragia agitwo kuhura haro ndari wona koguo uria turenda ni andu mahorere makimenyaga wega twina cira wa ICC ndwathirire piu mamenye nikio turagira kiroguo no matuikia kara ritho niguo mekomenya koguo makiuga ndi ni turagira na ki mamenye turagira twina gitumi na ni tucamanagia na tukaria ona ni macamanagia no kindu kiria riu tukwenda meke ni uria president araugire mumire tene tumuonie kura twina cio na riu ri ni ndamera wega ithui turaumirire na kura cie nini tondu andu aingi matinaikia kura tondu ni maronaga no tuhotete andu othe mangitekera kumira na mundu utete kibandi ona ira ndi athigurukire juja na ngari ina microphone ngira ka mundu wothe utete kibandi anjire nigetha koya na mathaa meri tondu ibandi ci hau riu ndiramera to twika meme ha na marathikiriria mundu wothe ona uratete kibandi tondu aina kura ndamuthaitha mundu athiururuke wenge bandi giake na ihenya muno nigetha atigirire na ikia kura na mundu uria uranyuite kanyamu kanini ati nigetha ni acererwo gitanda-ini hindi yo tigana nako egetumire rucini wone riu rita riri tugakorwo na kura cigana ati Mheshimiwa wa kuria Bahati na Ikuru Kimani wa Ngunjiri agenirie muno augite no ni accused ati ni aruma mundu kara ni aruma Simba arati kara akiuga no ndu gikake agikaroretie ritho riu agikaroretie ritho mundu agachikie ndariho kiuria giakwa haha Mheshimiwa ri Kiambu kwa mutongoria wa bururi athurirwo na kura 913
Kiambu kwina aikia kura milioni 1 na ngiri haya ngiri ona nituge atiriri nituge kuri andu ta ngiri 20 magikuete matiakorirwo magiikia kura andu aya ngiri na inyuothe haha muri Kiambu ri gwathire atia gugiaga gukorwo ati at least ona kwina andu milioni 1 maikitie kura thiini wa Kiambu njuge atiriri wira wa mbere ni twakigeretie kuruta kwira andu maumire na taru no ngwire taru kure gwitu Gatundu North twari na kindu 88.5% voter turnout no andu ngiri 8 tu mataumirire no riu ni turarora mbiceria nene nigetha tutige kura icio ciothe ni ciathie gikabu na strategy ihano mbere no nginya tutigirire andu aria maikirie kura ni maumira maikia kura hatari ora kura ona imwe tugwika atia tugute twambe tunyite kiria twari nakio na andu ndigukuhenia andu ni marauga tondu andu maumite kura ihu mundu kuria ikaraga ni magoka secondly taru na kuria turarira turatire tureoria atiriria kura ici mataikirie ni nia tungimanyita atia kuri andu ma applyite ifande karingi gifande ni kiurire kana no applyite kifande no ukiaga kuthii gukorwo network ifande gitiumite kana ringi ni kura kyo itio ka apply ni getho neyo mundu ucio ringi ndaikirie kura koguo uhoro wa ifande icio no nginya tutigirire na ni turahuthirwo na okone wabici cia macibu ni getha matuteithie ati andu mathii magira ifande to ni mateithagiria makagira kuri registrar igakorwo kuri cibu ni hakuhi na magateithia kuona andu acio ucio ni mutu wa mbere hari andu angi nao hindi no andu moyaga kura ri magathamio ringi tuge wi wa North ringi gukora mundu ni athamire agithie Thika kuoera kura no ikaraga North kana no wa North ni athire Juja akioya kura no ni wa North kana the other way andu acio nao hau no ho twateire kura na ni turenda tugerie gwetha andu aya twirutanirie muno tumethe nigetha tutigirire mundu o mundu agikorwo woete kura haria woete ni wathie guikiria kura iyo na twirinde ona go facilitate kana ni transport kana niki nigetha andu mahote guthie guikia kura no ni ndire na nganja riu andu ni marakarire na ni uraigua uria marauga koguo andu ni njui ni makaumira no hari challenge turaikirio turitagongoria ati ni tukiraga ni njui gukire makoretwo makiaria no ngwiciria no ega wakapitwo challenge iyo tondu undu ucio ona ria ndirenda kura no ndireragwo na twamuheite mutigathie kiu gukira koguo andu itu mari na expectations ni marenda tukorwo tukiaria ni marenda tukorwo tukiarticulate maundu ma development no na gutetera muthamaki koguo njuge personally ni ndoya iyo ri challenge ngwiciria no kio turi haha korwo tukirenda gwa tutigire haha na kuria kugi guothe ni tuguthie okara ni kuria kwina platform ya gukorwo andu makihota gukiaria na hindiria mweka campaign ndemuririkania ati maugaga tuthurire mutongoria wa bururi thigari cia kumuteithagia kuruta wira wake kuria bunge riu wira wa mbere niguo uyu wi haha uria mange kana tiguo wa niguo niguo twakoretwo tukiuga na ngicoka guteteriria hau my sister igane atiriri tutigaikie kura na marakara tondu kwi aria mathire kura iria raigua ciari nyingi ciorire ri mundu athiaga gatik Uhuru wa Kenyatta wega na ndugakirie Raila agacoka ugatheca Raila na karamu maitho kurio ni athuka haya niguo tondu wekana marakara wekira munene ugacoka uyu kamuturatura ne kurio ni wa mithukia ndamwira nake anini mayuthi ikira karatathi kau kura ya Uhuru tak no ucio tiga nake wekira kinya tu maitho iyo kura ni ora njoke ndigutinda ngicokera hau kwerwo ni turamenya kuria kura icio ciagite gukorwo cinginyite milioni ni mweru uria hathire riu uria tukwenda ni ati Kiambu matwitikire ciaga gukorwo ci 99.9 cigakorwo ciri igana tucoke tuge nie nyanjiririe social media ini nyamu itagwo Uhuruto 70+1 movement riu ri ni gucoke cenjio kwanjiriria riu wiki ino igwitwo 10 million +1 for Uhuru Kenyatta na ni kumira na ni nguthiuruka Kiambu ino nguhuthira means ciakwa tondu Ngai ni ahete ni kaundu kau nguhuthira means ciakwa tondu angikorwo tutikunyitana na aria mathuritwo metikire tu consolidate kura ici ciothe tukwiyumiria individually na nikwa igwa ndagweta ndoiga governor witu na Kabogo na aria angi aria othe mendete bururi uyu wa Gikuyu matumire mundu atari na gikoro kingi gikoro kiu ni twambe tugithengie nigetha twambe tuone haria iguru ni woro ni wathie wega na no njui mu president uri gucoka muonere mawira na guku thi na niguo arathie akiugaga na bro no njongere kaundu kanini tu utanathie he mheshimiwa wa kape point yo wa mathauga tondu kuri andu hi ma supportaga mundu na ndamikire
turauga ga ni kahinda ga kuiga marakara thi you know agiko hi MP uria wa supportaga ndonire gitiri tura unify ni kindu kimwe gwitagwo President Uhuru Muigai Kenyatta ugo ni turori andu aitu kana wale wao riu ni tunyitane ithuothe tutige marakara tondu njuga giti gikarwo ni andu eri ona tungienda giti giki riu haha wakapinda gikaikara haha njikarite riu no ikarire giki kingi you know koguo andu matige marakara andu aitu a Kiambu reke iturore the bigger good ni Uhuru Muigai wa Kenyatta tumwethere kura turikirie mwecimiwa undu uria ingenda kurikia naguo ni kuga kuma Nairobi Kiambu ni ithwe namba 2 Kenya ngima gukorwo twina kura iria nyingi na riu president nake ne kuumite na wega umana mucii andu aitu a Kiambu ni tukwenda kuonania na ithwe ni turagicera tondu ona riu ni Kakamega ni ndirari kuo na nirona riu twina bunge anana kuo na nirona ni ndakena muno ni kumona ni Maradi State House guthie kwariria president to president urekite ona andu mangirora araroraga bururi wothe ta wigwake guothe uria ire Bible akihita na riu onake mwenyewe ni acaririe kura kinya kuu githii uraigua gukirwo tondu agweta mundu Raila arathire guo ndaigua koragia nduma riu agia koragia nduma ni ndiramenya ndire ndaigua guo thiini wa thina koragia nduma we akiaria na riu kwagia nduma na Ngai ni amuregete tondu gutire kindu kiuru ta mundu turaragia uhoro wake na ni mundu wongite ugwitwo Mudavadi akoragwo akihoya ngoma ndahoyaga Ngai na niwe NASA riu ni megutwira NASA yo nikio twenda kuhoya Ngai Jubilee he uria yugite kinyo no ngimirora kiugo Jubilee kiugite ate no kiugo NASA girongirira Mudavadi ndoi Ngai uga gutiri Ngai na nikio rono na andu acio othe riu uria maratukuga Ngai rita riri ni ekumonia ni kuri Ngai kindu kiria tukwenda ni uria ukuragia agikorwo twiho na turi na makabira mothe na tutirenda kuigua horo wa nusu mukate nigetha president Uhuru Muigai Kenyatta miaka iri 5 etigarite to ni aroka gwathana ndakanerwo gutinathie wega to marai na nusu mukate reke aneo nigetha history yake nikerago when Uhuru was the president of Kenya this is what he did na riu andu ona mamenye acokarita riri aracokaria keri he maundu tutekwaria guku muno no andu ni mekwionera acokaria keri uguo turaria wega umana mucii ndakena Wilson andu itu maumira turoga ni kumira na ritwa riu ndirona ndagucenjia kibande-ini tondu ritwa ni Francis Munywa Waititu no riria ndanyuaga njohi ri ni ndaugaga mundu aheo iri tatu alpi nito akapiri kingia no Waitito mwes etagwo Ferdinand Ndungu Waitito baba yao kanini kiagona ritwa riake ndiwe no Kamau kindu hau ni ari no ahaje kanini kiaga andu acio macenjirie mari wona ni riu ni rio mwanjita hana ni ngucenjia njikire kibande-ini ngagitwa akapi ni gatho ni ari rio tana asanteni sana ni undu wa gukorwo mukite Wilson na tuhoere bururi na tumuhe challenge uguo mundu gwitwo ndio kana mundia kana ni gura wauga mutige kuhana ta muretigira inyue mwetirie wira mukiuga tuthurire mutongoria wa bururi thigari ni inyue twathurire mwe thigari ciake orare batare thure tukumurangira ona twija habari ndio hiyo nawe mwiroreri wa Kameme TV na tondu wakirugamire muthenya umwe mweri 8 ukiurirwo ukigua heho nyingi muno tondu wakirire tene nigetha ugathie ugaikia kura wathie ugaikia kura ni turakionire wakurathire na mbere kurathie kuragarurwo ndu ucio tutikanoge muthenya wa mweri 17 tondu twiritwo date yo ndi gucenjio uguo kwa hana uguo kwa tuo uguo niguo gwakorwo kuhana tutigeterere ate tuke twirwo ni atongoria aitu ate tuthie tugaikie kura we umenye atiriri twerirwo u ni tugweterera turi andu a Mount Kenya tuikare tukoiganira thiini wa bahasha nigetha tukome thi ithuothe tuone bururi uria uguikara kana uria ugukorwo githie na mbere tutigeterere gukorwo twikorete handu hahana uguo ona nie ngwire kumira muthenya wa mweri 17 ithuothe tuthie twikire mukonde ati uhotani wa president Uhuru Kenyatta wari wa mana ndware wa njira ya ngungo ni ngatho muno ndu wa guthikiriria ndereti ya Shararuku ndugathie kuraya tuguthomithio ruthiumi thutha wa ihinda ritari coho.